Hindi ya mũcemanio gatagati ga kanjũ ya athuri a Kirinyaga maendeleo ya wanawake amemba ciama cia Jubilee na NARC Kenya mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga muoroto arĩ gũcirĩra ũrĩa magakorwo makĩiyũkia ũhotani ta ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 kiumia twerekeire. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ maiguithanĩirie matikũhurũka thikũ icio itigarĩte o nginyagia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩiyũkie ũhotani. Nĩ twabĩtũkia ũmũthĩ atĩ tũtirĩ thitoro twathi kwĩra wĩra na twauga twĩ thutha wa mama na baba. Kĩama kĩa atumia a Kirinyaga Women Warriors ona ithuĩ nĩ tugĩte atĩ tũkũrũgama thutha wa Raila Amolo Odinga, Martha Wangari Karũa na CK Kĩbirũ thĩinĩ wa Kirinyaga. Mwena-inĩ wao kanjũ ya athuri a Kirinyaga maugĩte nĩ mahete President Uhuru Kenyatta gĩtĩo ta mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na ũguo marathiĩ makĩhunjagia ndeto ĩrĩa mahete na no nginyanagia marũmĩre mwerekera ũrĩa heanĩte wa kũnyita mbaru Raila Odinga na Martha Karũa. Uhuru wa Kenyatta nĩ atũtũmĩte tugerie gũkinya makinya marĩa atuĩrĩte na kuria tuonetie tukurora tucoke tunyite thirikari ĩrĩa nene mbaru ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu nĩ atuhete mwerekera na agatwĩra harĩa tũgũthiĩ gũteithĩkĩra. Atongoria aya nĩ matũgĩrĩtie ũtongoria wa Raila Odinga na Martha Karũa makĩranĩra gũkĩyumĩria na njĩra nene na gũtigĩrĩra matina maconorithia. Na kairĩtu gaitũ karĩa kanaruta wĩra mũingĩ Kirinyaga getagwo Martha Wangari Karũa tũtĩka mũconore. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makeneire ũiguano wa ciama cia Jubilee na NARC Kenya harĩ gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũrĩithi wa Kagai wa NARC Kenya etĩkĩrĩte kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Senator Charles Kĩbirũ. Ciama nacio na Kenya Jubilee marute wĩra me joint tũtige nĩ twaderiva ithuothe nĩ tũkathura mama na baba twacoka twauga kũrarĩ na andũ erĩ thĩinĩ wa Azimio gĩtĩ kĩa ngavana Kĩbirũ na Kagai no nĩ kũrabĩtũkirio nĩ CK Kĩbirũ. Ũrĩa twahĩtũkirie atĩ national tũrathura Raila Amolo Odinga ta president, tũrathura Martha Wangari Karũa ta president na Kirinyaga tũtekanire tũkũthura Charles Kĩbirũ as our governor. Rĩu ciama ici gũkorwo igĩtabania kambĩini cia hamwe nĩguo kuha aikari a kaunti ya Kirinyaga gũthura ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.